Wanjiro for giving me this chance. I want to appreciate foremost having the presence of a senior clergy, an elder, a founding father, among others in the nation, that we have His Eminence Bishop Masenge, and I'm so much happy to get an opportunity to sit next to you, sir, and I'm much happy to have met you, and I see the steps that I follow to be one day an elder like you, holding the bolt to the same spirit. I'm so happy. Also, having you from the side of the lake all the way to come for us here in this particular side of interior Kikuyu, I am happy to see that love from your end as a founding father. God bless you so much. I'm sorry, whatever I want to say, I'll have the bishop next to you. We'll have to interpret because I use another language because I want to be very fast, and I'm very thankful because you'll surely bear with me. And because our mommy Felistas amesema, our dad used to say, I withdraw. So I also want to withdraw from this language, and I withdraw. Bishop George na kanitha wothe wa ambassadors, othe ahunjia, athuri a kanitha na atongoria othe, ndamugeithia muthenya rogoco. Ahunjia a kanitha ici ingĩ ciothe nĩ mwatĩo nĩ bishop na mwatĩo muno, na nĩkĩo ndaheo ithenya nĩgetha njarie handũ hanyu inyuothe ciugo nini, na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ mũnyendete oro na inyuĩ. Na Bishop George nĩ tũyaine makĩria ma mĩaka 15 hakuhĩ 20, na nĩ tũreranĩte na nĩ tũkuanĩte, na mũno mũno we hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩraga to the standom nĩ ũmwe wa arĩa ndakorire marĩ athuri ega me wendo, tondũ kũrĩa ndambire kwandĩkwo wĩra nĩgetha hote kũnyitithia kĩheo gĩakwa wĩra nĩ Kameme FM, na arĩ mũnene wakwa na atũrire mũnene wakwa nginya harĩa tworanĩirwo, agĩcoka makanitha-inĩ na ngĩtigwo marendio-inĩ na ngĩthiĩ makanitha-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo ndanjĩrĩria kwaria kĩrĩra andũ aingĩ mati understandaga nĩkĩ twaragia, no we nĩ andehire ndenderũ na akĩndwara na gũkũ thĩinĩ na gũkũ na Sarethi na kũu thĩinĩ kũndũ, and he used to take me round, na finally marigĩrĩrio-inĩ bũrũri wagĩa na mbara cia ithurano, no we wandũgamirie wĩra tondũ no we warĩ na ũhoti, warĩ mũnene wakwa Kameme-inĩ, na nĩ twakĩrĩtwo andũ arĩa othe makĩrĩtie mĩario ĩngĩcogera ngũĩ nĩ wega makĩrũgamio. Niĩ anjĩtire kahora kĩnjĩra nĩ ũkwamba gũthiĩ o nginya bũrũri ũrĩa ikara wega, kwahorera nĩ ũgacoka, na nĩ wega tondũ nĩ makwagĩrire na ngĩcoka, na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ Inoro ngĩikara mũno, ndacoka Kameme rĩngĩ, na ritarire ndũkũndũgamie tondũ ndingĩcogera ngũĩ. Thank you muno Bishop. Thank you for allowing to grow together with me and also loving me that much. I also be happy whenever I see you flying around. No Kihuja, no Kigiro Airport, I always watch you. And when you cry in the airport when leaving Kenya, on leaving you are the listeners in the world, I really love the love you have for the church. Maji yako kutoka kwenye bomba yana harufu mbaya au rangi ya kushangaza? Sasa unaweza kusafisha maji yako kwa sekunde chache tu. Start with a 50% deposit bonus. Increase your investing power with muno chairman witu Ben Githae gũkũ, na twina elder wĩtagwo Kigomo, nĩ njũĩ Bishop rũgama tu elder. Bishop nĩ njũĩ nĩ kũmenya harĩa mũgũtoteria gũtotia hanini nĩ ũndũ wa family. I know Bishop told me that he will handle that, and he's good. You know, he has been on the radio, so he knows how to do it. So continue being happy for the family. And also I want to talk about Lois on behalf of the pastors, that Lois, for you and your mom and your sisters and brother and the rest of your grandsons and granddaughters, we really take this opportunity to say we stand with you. We understand what has happened is what God wanted to happen, and we are thankful to see that our mom is a faithful follower of Christ,
na mwitikia mutumia mwitikia tondu tuonana keroshine tutire tuonana ringi anyonete wetene hirenda hunjagie gukundika mwana kanini we ni anyonire ringi ni ndia muonire tondu ndaumagana guku maguru na ukamutiini kagegetagwo King'ero na kabarabara karia mwisho hari kona ndauma na hau ugu ngaringirira ngoka wangie ngaikuruka guo maguru kibiciku ringi ngaringa gathiga na ndakihunjagia mwimuto na nikuo ndakira mwanake munini na ni ndakinyamara muno kitirifu kiu hinda-ini riu tondu ona Bishop Pipi Ngure haha ari mukalimani wakwa na thutha ucio akiya ndarama kanitha na erito ni Bishop Kuria maiye makambiririe kanitha Githurai na tondu ndametaga makahunjia gwakwa ne moe kwi ndarama inya marugamirie ngari Bishop Kuria kira Pipi Ngure ingira kanitha uyu woe ndarama iri ukuona tuthie tukanjie kanitha na ne tukigereire kuraihu and it has been a long journey tondu I can say from Wangie all through to Mwimuto I found my foundations in the teachings of and the biblical understandings and the founding of the churches. I got to have a lot of legitimate understanding of founding a church. Now, Lois Kim by then was a shy girl that could not talk much, but she was just a good lady. I never find anything bad about her when I was here. Na andu ao nyumba yao makazini make ni muno marugamire nani magigitwarana nani muno hari mwitagwa ni wa Njuhi agicigo ngimenya Danieli gichuhi ngimenya Jenji gicoka ngimenya Lois Kimwe mwene gicoka mena Penina ngikora andu very willing such that ginya kuria tuikaraga wendo wake wa gutwita gwake tukaria mburi ni gwatumire twende itura riu. So we inhabit in the same areas, and she's a good lady. Whoever may have not understood her, it is because she is so brown, and brown people seem to be looking serious. But no problem, no any other problem. I say that because my wife is here. So Lois can know the love we have as a family. I know you are friends. Mami to Feristas, that's my wife, your daughter. Na nejwe ni ali gusherera nigwenda andu akanitha wa priesthood please rugamai atungatiri othe aria mehaha nigetha Bishop one ni tugukite aingi ni tukite andu aingi ni ndirona nginya ungi urariganirwa wa priesthood wito Prophetess Monica kuriganirwo mwena no ndirarora mirugi ndararirikana ona ngiono maririkanio Sir James ndararirikana mena ngaruia tondu wa nyimbo iria mainire I see all these priesthoodians, Bishop. They came, Lois Kim, this is the love the church have for you. And we want to say, we may have not know every other person. We may not have not know any other person in the family, but we know you. And because of you and that love, Nikorona tuehaha, and the love we have for this church, Bishop, we felt that is a comfortable place to be. And so we feel we are part of you in sharing the pain that cannot be shared literally, but we feel at any tokwedete, na niwega wedocio umenyeke ginya ne itura riri ati aini all the army the by othe aria mainaga nyimbo cia wendo cia rumena cia kuhonoka cia kuha nyimbo ciothe meguku othe na ni wendo munene muno hari andu guku mamenye ati Lois is just not a musician or artist, ni muini wa utarani wa kugosha na ni mundu agukorwo kuo guothe ginya ni muteti ni muhoi wa kura ni mwariria wa thirikari ni uposa ni riu tutiri turamenya ginya kiama no tuguthama ni we know we are still there, and kiona kisho ciothe gutiri gigakua Ngai atuteithia. So ainia Kenya mehaha the senior most tatacio matongoretio ni Sir James na no mundu muini na muthuri onake ugithiruruka guku kaingi no mwage kumwona tondu athirurukaga na ndege guku utuku no ndo afururi, and he's a very good man. Garuye haha Regine haha adwaya ni adu afata muno, and atogo damonia Ben Githae na
Elder Kikomo, among the rest. There are very many here. Na Netgakinoreji presence yao. I know the chairman, when you be given the chance, you'll know how to bite about it, and God will bless you. For me, digichokerari shugore getodo de mudhomu na ne kwa hujio ne mundu mudhomu na mudhomu biyo na riu nani tikero mudhomu onani ndaregire gukira haku kwa masters no turigithie no miaka no irege ni undu wa macicio tondu ura mundu arakura no go maitho marathie na mundu gukura mathina maingi muno. Hedo ndari mwanake guku ndathiururukaga kuma guku mwisho na mwisho ndathia maguru nginya utuku thaa ici ndingihota ona handu hangi ni ndirarorerwo njira na nikurathi gugakinya hindi ingi ona kuigira ngari ugakora ni thina munene muno. Tukimenyana na Royce ari muiritu mwega muno urathia hiuhite riu ndarora nginya murorere wake ndamuririkana ndamurigithane na kieha ndacoka ndarora na gutindikwo ni matuku to kwega tondu ni ararora inametie ngingo guo na tigwekaga hindi iyo ndaikara ndarora Beni Githaya ngaikara ngona ni ethwa aikaraga ni ethwa riu ngaikaraga ngarora Kigomo ngona ruta rurimi ruri mwaru othe na tutiekaga uguo tene riu ri ngana sa James na taburukia guoko ahuritwo ni ithe ndu akuruma ngui sorry ndu akuhura ngui yani o mundu ena kiundu kimunyitite giukuru o mundu ena giukuru ena kio tararosho nora mwamenyarira mwana rore Pastor Milka Jabi araina nginyekage oguo noguo tiwo inaga tukimenyana ni ndiramarora othe ngona maruo wa mumenya ni ndirona tu miaka ti miega ngithii miaka ni tukuhaya bishop mukirikia masi ino muhoere horo wa gukura nigetha tukure gracefully tutikage gukura no tukure with grace. It's because when you are aging with the pains becomes too much and too costly, too managing, but ukura na wega we okuri ona thayo I think is better. Na nogwa ntukuhoya ugeherera kibishop hori turirikana nginyo nawe tukure wega nigetha tukaingiraga ngari na thayo kuria na thayo tikurega irio ciothe wathi handu gatuka kigio ni uregire ndufia ndurenda turungi ndwendaga kahua ndwendete mutu wa ngano ndwendaga wa mbembe ndwendaga nyama ya nguruwe ndwendaga ya guta ndona nduyo wendaga ki nita we muthiru already riu mundu kwarega indo ciothe riu gakinyira ni ware mundu marega maundu mau mundu thamaga oriri akaregera gwa ciana cio ni atumia magathamira kwa mware buruburu muthuri agatigwa wangige kana wangige na ukimuthuri akaregera kwa ng'ombe akagucia kanyumba agathama kwa muka na kikerega kwa ng'ombe riu mane mathina handu akinya gati mafuti mothe magwaku ndurarikia kurima koguo na kwene ndwagirwo guthii tondu aikoro gwaku ndurarikia ifuti ni ugakwira kwene ukigeria ifuti kwene hau ni arume ndirakira ri arema mucie waruga oguo reke ngwire ugacoka kuigwa tiri ushoke tiri na we kwene Bishop I don't know the weather, you know. So I'm saying that I love how beautiful my sister Lois is, and I feel bad when I see her feeling bad, not smiling the way she does. So we've shared the pain with you. Na nego tekete gainego utaidia ogokora gracefully tamamuanyu na okure na thayo na watu era hende ngire turi ukaringi ni uhiki angikorwo ni waku ni wega no ngikorwo ni ukwigie ni no ngohoe tu kono utigana na maundu mau you are better that way tondu Paulo ugite mwega mundu eikarie ungionera mathina kihiko-ini ni gukararia Paulo na gutua Paulo ari muguruki wewe mugi muno we hikanie we Paulo ugite otiga coka uga wewe muru muno ukagira mundu riu mutire hamwe riu nduri gwake riu nie Nego ikaranga tariu ni koretwo ikaraga na mutumia ora ringi ni nina gathiko ithatu ndie ndamuona no turi oirio imwe riu gacoka gicoka ngona ngikire ngakiuga maundu ma no maigoti but I withdraw na mundu agega korona thuri aya mafuti mundu ni agerangagia ona riu ngirora guthirukie maitho kundu anageria kungi kwaremire turi o guku ithuothe by the way guku gikinta githurano kura ciorire cia hitukire cia ingirire ciothe iguku ginya ballot box ciri guku warora uguo mune arona kiranga ititheru uguo kwa hunjio niguo tiri no ugacoka tiri yondo agitumike ure tuthi tukiumiririe tukikure gracefully
na ware mone maundu mautigana mona mare motigane na movio na wakorwo kanitha wanyu nduretekira muririkane Ngai ne tuhete kanitha wa Catholic ukoragwo guku guothe ungitukana na mufea o wothe na ndukorie no parish iriku mwire akuhake mai ma baraka ni mathina maria we namo githomo githirire o hau neguo twikaga finally. As I finish, Mommy Ferista, you are our mommy. We always do what Lois will tell us to do for you. Akitaka tukuje atatuleta. Hawa wote, the whole team, we have her command. We have her instructions and we take them. So when she wants us to come to you, tutakuwa. Na wakonyo na the other wangoi, nemwaririe maundu mega muno megi wedi wa baba wanyu. Kuhurwo na discipline niyo tumite mutukeire tuega na muno muno hahiti ati maino kwa mutikare ko himohe ko muthene amenyaga mathaa maria murathie ni mahiti na agakihoya Ngai agikimukinyia hiti agere kumuna na kou ndikamurereja koguo I understand muthuri on muthuri muge muno ni amenyaga iritu aya ni iritu ega na riu tondu muriega ngohoya na riu mami no ekurekereria muikare wega mutikurio ni hiti na ni mwina ciana njega nacio itikurio ni hiti na the beauty we have seen ya guciara kwanyu ni uturo wa muthuri uyu the continuity of your grandsons na ciana cianyu ni rio ritwa ria muthuri uyu rigutura koguo thii na mbere kurera ciana icio thii na mbere kugia ingi thii na mbere kurera wega mwenda kuongerera ore kugite nendaga ithano gukatana kuone to muhingurira ongerera icio ithano akorwo njirere onaga na ciana nayo tutkanitha ithuita kanitha tutiraingirira njira iyo ni yaku mathina maria ukonera kuo nowe hara kwina WhatsApp group no gutwikira group kuoma riu maundu ma thirikari riu hatiro ndungi riu ni kwimenyerera uria ndiramurire hindi ya memorial ukamenyaga whatever you are doing you can find it being done by somebody else ndukeire we star na ndukeire we meini na niwe nundu ucio no utirio ni Ngai na wikore unetwo mundu ungi uri oho na ndiramuhire example njega muno ya Harambee Star aria twimetagwa Musa Otieno na Onyiso na aria angi othe maroi kwi muvira no muvira ukiambiriria ona maronire Harambee Star githaka ona matiri mamiona maronire andu angi maretwa moshiri hatira teke ona marigagwo atirire ni ithuĩ tutha ona matiũĩ nete kũrathire na kumani na hau ri Harambee ore ndiamionire ringi ira kuma hau ri tukamiona ringi October ta imagine hau ri we uretero kinyarira mucie kou uri kou muhiki ora wainite uhikino waku no ahikio kou uri okuo koguo we mubira rora no twike serious muthuri ucio oranyarira no aikare okungi na ikare na thayo koguo ni wega he maito Feristas ciugo cio waria ciigi muthuri waku no amura muthuri wakwa ati tuminge mangehota kuga uguo mekio yake hiko ati nduri wahurwo ti ithuothe tungihituka hau kuhurwo by the way nie reke njuge nie ndindahura mundu no nie ni ndindahurwo oh sorry I withdraw maundu mau matiagaga haro icio no undu uria we wa mani atiriri we must take care of each other. If you're having someone in your life, please take care. Negetha tuke mundu mwega unocio in your life. Now whoever has passed in your life, tasio mara ugate fafa gaharia agafafa thire kasiana. We know all that happened in this life. Tona igira maundu ini uguo. Kore matigeirwo ciana ni andu na mndu acio tigukua makuite no magukuro ne monire matigana na horo ucio. Wagire gukorwo gikena ate muthuri ucio na korwo ni orire ni eruteirio tukucio arehire ciana na akiaga kunyitwo tona ngekite ndo anyitwo ni kanjo na wage guciara agerarite thiini ndungiaciarire koguo ni emenyereire watho akiaga kunyitwo nikio wina ciana niguo koguo umutie tu ona korwo ndari gwaku na inyu mwaciarire athuri mugithii ukimenya mutumia ucio nathire na twana tugwitaga baba ritwa baba rihana ria mweshimua it is very expensive to buy mutumia ucio wetikirire kugerera ruo rou agituma kugie kana ga gwitaga baba whichever condition in the other way in any way that you can show respect onagia ya tumia cio giteo ni undu no matumiru ngire thirikari ni yo yetagwo ya baba nikio witagwo baba to nige mutiri hamwe no uririkanaga he mutumia we ciana ciaku thank her again and again. So for me, I'm a man of peace. I love peace so much.
and I'm not very talkative. Dile mwalia muno na what I say is tukiuma no taro wa bishop ona maundu maria twariria na tunithi horo wa gukua na tunithi uturo ne mukuhe muno ne ngoda muthi muki bisectaga muki digestaga mukiuma haha. We are friends. Some of us, we work together. We are preachers together. We have different churches. Bishop ugatiriri ucio ti undu wa gututigithania uria mukuhi na uria muraihu uria dagia bao uria wendagia cuma uria wenjaga irima uria wakaga mathanduku ithuothe tucaragio uturo marigererio no haha na no hagakunikwo uguo na ndundu ndungiugeka o uguo ndaya mamwanyu yahingukire na ndui waingirite ku atia kwa kiro wira murute no mundu wo wira muritu no ningire guthondeke kawathondeke kirio twike uguo uhana ongeroro mundu cio murigainie kuhindi ari kana kongaga kuhindi ari wanabe na marika maitu tutiari nabe ne mirengetike nuthu gekarengwo tutugereire maundu-ini macio tugatuika ningi tugatuika thuri tukarehe andu na ithu tugaciara. This is life. Tuturaga tuciaranaga uguo tuciare makanitha kanitha uyu ciare uyu tutiagirire kugia na any element of hatred because of any competition. I beg you to love each other and to appreciate each other and go loving each other, loving every church, loving every bishop, loving every singer. Uguo tu dona uria wakirie thitima ici tutire turamuona na tamenya mana guciarwa ciarirwo koda ciarirwo tutigire utheri-ini uyu he mundu akite juku eno maundu ma mothe ni andu na finally kuria turutire muthee rucini kuna andu tutigire ku Nyambura kugwitwo kwa Nyambura mahau gutigirira muthee ithanduku na Nyambura to mutigo kugwira no cio niguo atumiria ciarwo na ciange me hau tatua iko tutira andu tacio aya mangeigagwo no. So we have to start appreciating all and saying yes to all. No mehia na mundu moru na mundu ginyarara ciari na mundu giabuse muthuri mundu giabuse muka mundu giabuse ciana ucegirwo kumenwo ni andu othe na nyararwo muno na ugiririo nero uguo ti wega na ukikihota gukorwo ringi mwena bara na mutumia mutikamerehe guku bica-ini gukunja ikarira na ku murarwira withdraw no coke maundu macio mahuthe. I beg you as a man you have listened to many years na dire damunogia and thank you for the love you have for me. So Bishop George, as I sit down, I would love to let you know all the musicians from Kikuyu nation wako hapa ginyado agu itu Nyandarua ginyara metagwa mainyagira mundu ateka tutura tewe gatutura. You see ewire tone mundu ateka tutura gake agacoka thutha ucio akauga ati kenda gwika ugeke ningi o we no we raugite gatutura gakwa acoka kauga kaire tukau no kao bado mena boy ingi huraga kaundiani makauga megageta megugete ri kenda gwiteithia mari oguku acio riu mie hakwa nguga I'm so happy that I have represented many speakers from the Kikuyu region. Korea Lois, you have served so many years. Your sisters, walk with them, please. Now, your sister Lois, continue loving her and supporting her. Agatuika modo, muhekete yake mwedei. Number 2, as I finalize, wakonyo, for anyu, atikade toinene muno, retwarere githuku. It has been a big name, no do Aroisi. Na inyune to amenyo mwina ithuku inyuothe. So what you'll do as a family, you avoid any kind of fighting or disagreement. Odo wothe goto maroho wa muthuri uyu ukomete uthine ni odo amerio ni odo abaracia anyu menyerai ritwa riri ginyarira mukauma thi tondu ni ritwa athi amenyereire na mutina mugwete ni wa haro ti hau amuhurire na ni mwagirire kuhurwo ona nyuhurai tutungi nigetha tugie muthenya kuga mutugo mangihana ta marare matondu guka ndari ho matiramuigwa matiranda kumuhura mutuite tumahure twina Bishop George na ndawa yake akigomo no ahure tana. You see, my ladies, my sisters, kindly wakonyo with your team rerai ciana cio ciothe mukipure twariri na nturikane na yo wagoi eha wagoi, please stand up. Echo Jenga, please. So I want you to promise me kaira muhoiro ne Bishop nemoje money promise that you'll keep this name. Just show me with your hand that you'll protect that name. Okay, thank you. I want you to show me mtasimama na mami hivyo tu. Nionyesheni pia mtasimama na Loi. Asante. Musiwe kwa vita, juu baba hayuko.
hata huyo Lois mumpende, huyo ni star, ni serebu wenyu. Hiyo ni dhahabu yanyu, ni gordi ya mushi huyo. Mumpende tu, mumusapoti na mwendane na mutikana muranio ni neighbor kana tata na mama, mumenyerere ritwa riri muthuri ucio araikarire na leo na inyo mukinye miaka mingi mukona undu toyu. So we are happy for you, mumetuonyesha upendo all through, and we really do appreciate. I'm so happy for this chance you have given me. Thank you, Lois. You are my friend, my close friend, my sister. I'm happy to be here with the whole church to say we love you and we'll continue praying for you. Lasia no arugamira na ni mami akwa, you stood with me nginya gwito Kaibaga. Okigerera mukundu kuraihu muno no kiurirwo nikio urona njikarite guku na timu ino na munene wakwa haha, because kama maundu mundu ekaga ni makarihwo ndukana noge kuriha. You didn't know one day tugakorwo guku tukiriha thiri ucio. Koguo continue doing good and always be happy. God bless you all. I'm so much thankful for the time you have given me. I'm humbled, and God bless you. We shall meet again. Thank you very much. My bishop, my Lord Bishop, thank you very much for the time you have given me. Thank you. No na nimwasaje mukana ndi ndaruga mahada muheki ugo mutigetheka ni undu cio ogima andu amari mwe matharauma na noana ni tukurite na JJ Archbishop na runo ni no ndu wakota kumuthekia na ndamuheki ugo gia gutuma mugatura ona indo wakorwo wi ha ukahota kuona muoyo ucio ungi ni megetha maitho matikanore mana macio mangi riu no kundura mundu rete uguo no mwathani akirumega to no nginya tugakorwo twina o mundu ari